Gatano ga kiumia tariki ni 28 mweri-ini wa muthatu na ni mutamburuko wa mohoro hwaini uyu no mbere ndaya reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Matemo ma mutamburuko wa mohoro. Thirikari kurugamia mihango ya guthikuria miri makiria mutito-ini wa Shakahola kurumirira mbura nene iria irathie na mbere na kura mwena uyu guku mihango ya postmortem igitanywo kwambiriria muthi wa Jumatatu. Muhunjia wa kanitha wa New Life International Pastor Ezekiel Odero kuhingirwo kwa ihinda ria thikũ 5 guku mwena wa thitango ukihoya thikũ ingĩ 30 kuhingira Ezekiel niguo marikiririe uthuthuria. Tuesday tarehe 2 mwezi wa 5 tunarudi uwanjani. Wasione ya kwamba tumesema tuongee, wanaona ya kwamba ati watatuletea mchezo. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuhinyiriria gucokereria kwa mirurungano guku nake President William Ruto akiruta mukana wa kwaga gwitikiria mirurungano eno. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto kwamura Lieutenant General Francis Omondi Ogola ta munene wa mbiraru guthinga ithenya ria General Robert Kifoshi uria urikitie ihinda riake ria gutungata. Ni mwihoko witu ni wagitidia thayo na hwaini waku ni muhoreru etikira kunyitanira na ithwe hwaini uyu thiini wa mutamburuko wa mohoro tugutamburukiria maria twatinda tugikumathira kuma ituri tiganite cia bururi uyu nie ngikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tugukorwo tugiteithania na Nyambura wa Musha uria uri metha-ini ya utauri na njira ya ciko. Tukiambiriria mohoro maitu, thirikari ni rugamitie mihango ya guthikuria miri mutito-ini wa Shakahola kurumirira mbura nene iria koretwo igithie na mbere kura icigo-ini itiganite guku bururi-ini. Akiaria hindi ya icera mutito-ini wa Shakahola, Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni ugite uthuthuria wa miri ukambiriria muthi wa mwambiririo kiumia giukite, akiuga kwahota gukorwo ikuo iria cionekete mutito-ini uyu itiumanite na kwihinga kuria irio gwiki. Ihinda-ini riu Kindiki ni aniriire mogaruruku wathani-ini wa matura kaunti-ini ya Kilifi toria mwandiki witu Ngina wa Wanduru aratariria riboti-ini ino. Icera riake ria keri mutito-ini wa Shakahola kiumia giki, Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki augite uthuthuria wa ikuo cia makiria ya andu 100 mutito-ini uyu no urathie na mbere, oho akiongerera mogaruruku makiria maria matanyitwo kugacirithia mihango iria ikoretwo igithie na mbere, ari hamwe na kuongererwo kwa maabitha aguteithiriria gucaria arumiriri a Paul Mackenzie aria mangikorwo mehithite mutito-ini uyu. In addition to the ongoing land-based search, we will also start an air search to make sure that by use of air personnel and air technology, we are able to expedite the search and rescue. Kindiki oho ni aniriire kurugamio kwa mihango iria ikoretwo igithie na mbere ya guthikuria miri mutito-ini uyu kumana na mbura nene iria ikoretwo igithie na mbere. The experts have advised us that the procedure of doing exhumations for purposes of judicial and court processes involve a lot of sensitivity, including the ground must be dry to a certain level so that they are able, first of all, to exhume in a certain way that does not interfere with the evidence. Ni ateteire ikinya ria thirikari gwikirira mukana muingi kuingira mutito-ini uyu, akiuga thirikari ndiri na undu wa kuhithirira. So there will be justice and accountability. I said it last time, we've nothing to hide. And this accountability is not just for the suspects. It doesn't matter who you know.
here in Kenya, out there in the world, or even in the spiritual realm. We don't care whom you know. We will come for you. You are a murderer. Hamwe na mogaruruku mangĩ nĩ gũthamio kwa maafitha a wathani arĩa makoretwo magĩtungata kaunti-inĩ ya Kilifi. We are not implicating anybody, but we are saying if you are the OCS, if you are the commander or a person who ought to have either received a report or you may have received a report and failed to act, then you cannot be part of the team that is conducting the investigations. The optics are not looking good. Maya mokĩte rĩrĩ andũ 409 arĩa marekũĩrwo gũkorwo marĩ arũmĩrĩri a ndini ya Paul Mackenzie matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ. 227 ao arĩ ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17. Tumeweza kufunga kesi 7, ina maana kwamba watu 7 tumeweza kuunganisha na familia zao. Wao waliweza kupatikana na familia zao tukawaelezea pale mahali walipo. Wameweza kuwasiliana na watu wao. Maya magithiaga na mbere magana ma family cia a Kenya arĩa endwa ao matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ mathiĩte na mbere kwamba kambi thibitarĩ-inĩ ya Malindi makĩenda thirikari kũheka mĩhang'o ĩno. Kusema ule kweli natafuta ndugu zangu wawili na mabibi zao, lakini tumefanikiwa kupata bibi mmoja tu. Katika ndugu zangu wawili hao sijawapata, hawajaonekana, na watoto wao 3. Nataka huo msitu kama ni kuingiliwa uingiliwe mpaka umalizike, usafishike, serikali ifanye kazi mpaka imalizike huo msitu, maana huo msitu haujaisha. Gũkinyĩria mũthenya wa ira mĩĩrĩ 109 nĩyo ĩrathikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Ũthuthuria wayo ũgĩtanywo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Kindiki akiuga kwaya gũkorwo ikuũ cia andũ aya citiraumanĩte na kwĩhinga kũrĩa gwiki. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Mũhunjia Ezekiel Odero wa kanitha wa New Life International agũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Port mwena wa Mombatha kwa ihinda rĩa thikũ 5 mbere ya mwena wa thitango ũmenyete kana igoti nĩ rĩkũmahe thikũ ingĩ 30 mũhunjia ũyũ ahingĩrwo nĩguo marĩkĩrĩrie ũthuthuria wao. Pastor Ezekiel araikirio ngono muthenya wa ira agĩkuruhanio na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrathikũrio mũtitũ-inĩ wa Shakahola, ũthambia wa mbeca, njũragano o ũndũ ũmwe na kũnyarira ciana. Irio igoti-inĩ rĩa Shanzu kaunti-inĩ ya Mombatha kũrĩa gũmĩirwo nĩ thitango itiganĩte. When there are hundreds and thousands of adherents there. Afitha ũrĩa ũratongoria mwena wa thitango Jamie Amina niwe wĩkiri ihoya akĩenda igoti rĩathane Ezekiel ahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 nĩguo makorwo makĩrĩkĩrĩria ũthuthuria wao. That credible intelligence they have, could it be true that certain bodies may have been buried in Shakahola? And could it be that a crime was being perpetrated? Yamina augĩte maikĩtie ihoya rĩrĩ kuona Ezekiel angĩrekererio nĩ agũthoga ũira o ũndũ ũmwe na ũthuthuria ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. But what we are saying is that the investigation completely has no connection with the need to have the pastor in custody. Ezekiel agũmĩirwo nĩ thitango cia ũragani, kũrutana mawĩtĩkio mogomu, gũkuruhanio na mĩĩrĩ ĩrĩa yonekanĩte mũtitũ-inĩ wa Shakahola, kaunti-inĩ ya Kilifi, thambia ya mbeca, kũnyarira ciana o ũndũ ũmwe na gwĩkuruhania mĩhang'o-inĩ ya ũhũri wa biacara na mũhunjia Paul Mackenzie. Ningĩ Amina nĩ augĩte Ezekiel na Mackenzie nĩ arata na makoretwo makĩhũra biacara hamwe, gũkĩrĩkana Ezekiel nĩ arĩhire Mackenzie ciringi 500,000 thutha wake kũgũra ceceni ya TV ĩrĩa akoretwo akĩmemerekia mahunjio make ma kanitha wa New Life International. Gũkũ gũkĩrĩkana nĩ atigĩtie thirĩ wa Mackenzie wa ciringi 2.5 million.
Mwena wa thitango ni ugite wina wuira na oho ni utanyite kurikiririo thuthuria wigie miri 100 ria umwe ya andu aria kurerikana makwiriire kanitha-ini wa New Life International. Thitango ici ni ireganitwo nacio ni wakiri wa muhunjia Ezekiel niwe Gerald Magolo uria uritie igoti kwaga gukuruhania muhunjia uyu na Paul Mackenzie kana miri iria irathie na mbere na kuburanio mwena wa Shakahola. No doubt that this court will require sufficient time to research, prepare and render a reasoned ruling on the issues before this court, which in my projection I will not be able to do today due to pressure of work. Itua ria kana muhunjia Ezekiel Odero ni guthie na mbere na kuhingirwo rikarekererio muthi wa keri kiumia giukite ni igoti ria Shanzu county-ini ya Mombasa. Thie na mbere thirikari no ithiete na mbere na kuhinyiririo gwithema kunyabara mihango ya makanitha na handu-ini hake gathike mawatho ma kuhe hinya ikundi tiganite iria cirugamagirira makanitha niguo kuhurana na ahunjia aria makoretwo magitheremia witikio mwogomu. Ihoya riri rikitio ni ahunjia kuma county-ini ya Nyeri na kunyitwo mbaru ni ambunge atatu makiuga o muhunjia agirirwo ni gukua mutharafa wake wona eka mahitia. Gitawa Wajiko na ripoti ino. Uthikurio kwa makiria ma miri 100 mwena wa Shakahola county-ini ya Kilifi ni gutumurite ndereti hiyo igie kana thirikari ni yagirirwo ni kunyabara mihango ya kanitha kana aca. Hĩndĩ igongona rĩa mahoya county-ini ya Nyeri mabishofu kuma makanitha matiganite matongoretwo ni Paul Wanjohi ni maigĩrĩire ndeto ĩno makiura thirikari itheme kunyabara makanitha na handu-ini hake muhunjia uria wanyitikana na mahitia agakuua mutharaba wake. Mundu ugwitwo Mackenzie mundu ucio ni oyota mundu kiumbe na tondu already ni munyite ni ona ingienda guthaitha apparatus cia thirikari cia justice cihurane nake hakorwo hari nongi onake ni agirwo apparatus cia thirikari cionane nake. Ritana ri ni rinyititwo mbaru ni mubunge wa Nyeri Duncan Maina Mathenge akiuga ikundi citiganite iria cirugamagirira makanitha ciheo hinya wa kung'ethanira na ahunjia a maheni. Na tondu ni tukoragwo na conferences cia mabishop, ni tukoragwo na National Council of Churches of Kenya, ni tukoragwo na Episcopal Conference of Kenya, honge icio ithatu ingĩikara ri nginya Evangelical Conference of Kenya no marute mitaratara ya uria andu aria maretĩkĩrio gutongoria kanitha ona kana kuhunjia ndumiriri makinya mitaratara iria mabatie kugerera. Mubunge wa Mathira Eric Mwangi na murunawe wa Tetu Joyfrey wa Ndeto moigete kuri na watho gutemanio bunge-ini wa guteithĩrĩria gukurana ahunjia a manaria a maigĩrĩra. O enye mambe marore thiini wao morie ni andu ariku aya ni hiti iriku ici ciekirite ruwa rwa ng'ondu irageria gutongoria mburi cia mwathani. We are going to stand with good men and women of God who are preaching the true word of God. And we are going to defend that even in Parliament. We know there is something that is coming up in Parliament where we are going to kind of regulate. But you can rest assured that we are going to stand with you because you preach the true God and the true word of God. Kũngĩ nakuo mũhunjia Makariuki wa kanitha wa Deliverance ni eheranĩte na ciĩko cia mũhunjia Paul Mackenzie akĩmũgweta ta mũragani gũkũ nake Reverend Njuguna akĩũria ahunjia kũruta wĩra. Angikorwo ni kuri andu metongagia kanitha-ini acio nio magĩrĩirwo nĩ kũrorwo kwĩrwo atĩrĩrĩ we ũyũ ũrutĩte atĩa. No njĩre atungatĩri na atungatĩri na mũnyite na wendo wa Ngai na mũnyite na wega haha atungatĩri ingĩenda kũmwĩra atĩrĩ atungatĩri ethoka ũndũ kanini ũrĩkaga ũgakanyitania na ũhoro wa Ngai nigetha injiri etige kuhurwo na nigetha utige kuhurwo. Kũngĩ nakuo mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa ene thukuru cia kĩũmbe Solomon Munene nĩ orĩtie aciari gũkorwo marĩ maitho kũgitĩra arutwo. Na ciana cia thukuru mũthaithe mũno kũrĩa mũrĩ mũtigatĩkĩre kũhenio ũtangĩthoma na kĩo wĩkĩre kĩo thĩinĩ wa thukuru ndũngĩhĩtũka na mũtikahenio atĩ kuna shortcut ũngĩheo ona ũngĩhoerwo wĩigĩrwo moko utukona muthenya kinyoge na kihara kiongo mutwe ili urohoiro kihara gikate ndungihituka ni maheni tweoka mudharava. Gerifotera Kameme TV Gitau
wa Wanjikũ. Sasa I think all of us Haya, tugikiria na riboti iyo ya gitao wa Wanjikũ, ndugetikire gugibucia, tukiri na mangi maingi maria tugwithi na mbere na gukuihurira wona twagicokereria. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 1500 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Hii April usiwachwe nyuma. Burudika na StarTimes Kichampes. Unmissable sports action. Catch all the heat at the Confederations Cup, the pomp and color of the CAF Champions League. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet to enjoy exciting entertainment. Watch CR7 dazzle in the Saudi Pro League. Italy's best battle it out for the Coppa Italia Cup. Strike it from there! And who will win the Bundesliga title? What's the finish? Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Burudika na StarTimes. On the road, link your decoder to the StarTimes On app to make sure you don't miss a moment of your favorite team's sporting action on StarTimes On. Watch anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. O wikendi ya kinya, mashabiki makometie gucanisha gabira na makeria ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Iwe shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha, wina mweke wako kurebetika live sessionini ya Kameme TV. Shemania na timu ya mwigariko wa mathako magotha thaurira betika ici na ningi gukuruhania we shabiki wiigwe wi mucii. EPL Live na Kameme TV o muthenya wa Jumamothi ni mwago mutheri. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Tugagicokereria oro ringi tuthii na mbere na mutamburuko itu wa mohoro. Na mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni yaniriire gucokereria kwa mirurungano kaunti-ini ya Nairobi kwambiriria keri ga kiumia twerekeire. Odinga uria urari icera-ini bururi-ini wa Dubai kana UAE augite miario gatagati ga thirikari na Azimio ni ironekana ta ite kurehe umithio o wothe, riu akiuga Azimio igucoka kuri muingi. Mwandiki Tumora wa Ndungu na ripoti ino. Thutha wa icera mabũrũri-inĩ ma Kiarabu, mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni acokire gũkũ bũrũri-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ. Na thutha wa kunyitwo ũgeni ni atongoria ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno gwata arũmĩrĩri yake, Odinga erekeire ĩmwe kwa ĩmwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra gũkũ akĩanĩrĩra gũcoka kwa mĩrũrũngano kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Bwana Ruto na wenzake wamekataa kutii amri na kufuata yale taratibu ambayo tulikubaliana na wao. Wamevunja hii mkataba. Tunarudi uwanjani Tuesday
tarehe 2 mwezi wa 5 tunarudi uwanjani. Odinga augite Kenya Kwanza ni rama kugia wara mutaratara-ini wa miario na Azimio, akirongoreria riendekithia ria kuheria mubunge Adan Keynan wa Jubilee na David Kosing wa KUP. Kiama ya Kenya Union Party kiria kirekanire ngirimiti na Kenya Kwanza muthenya wa ira kiranire umwe wao uri guthie mugaru na mawatho mao ni gutacokirio ikinya, no Raila arauga wiguana ucio ni mugaru na watho amu ngirimiti na Azimio yare ya miaka 5. Na hiyo haiwezekani. Bwana Keynan hawezi kuwa delegate ya Kenya kwisha katika mazungumzo kati yao na sisi. Tumemwambia hiyo haitafanyika. Hiyo haitafanyika kama namna hiyo mazungumzo ikae. Gushokereria kwa mirurungano kwa ya guthatia miario wa iguano kaimana kuona Kenya Kwanza ni maugite matigocira na andu marathagathagia muingi. Jumaine iko kesi nitapeleka kotini kuhusu Bungei na Kome. Lakini baba akitangaza Jumaine iwe public holiday nitapeleka Jumatano. Kiharibu chama kimoja cha Azimio la Umoja, uguze Jubilee, umeguza Azimio. Ukiguza ODM, umeguza Azimio. Ukiguza Wiper, umeguza baba na Azimio. Walikuwa wametuma askari 200. Land Rover ama zile Land Cruiser zilikuwa 20. Walikuja kupiga watu katika estate na tear gas. Haya mambo tusipoungana wa Kenya na tutokee maandamano kama vile baba amesema tarehe 2, hawa wajamaa wataendelea na hii mambo ya kule Chakahola. Ihinda-inĩ riu Raila ni orotete thirikari kumana na njuragano iria icukirwo gutafanio ni muhunjia muregenyuku Paul Makezi kaunti-ini ya Kilifi, akiuga thirikari ikoretwo ikirianira metha imwe na atongoria makanitha. Tunataka waandishi wa habari wakubaliwe kukaa pale. Sasa ile ambao wanachimba kaburi wako pale wanapiga picha. Si mnataka namna hiyo? Yale ambayo yanafanyika kule Shakahola ni kitu ambaye haijaonekana. Mama Aida alisema makanisa yachunguzwe. Wakasema mama Aisha ametumwa na baba, manake baba anaabudu shetani. Kati baba na wale nani na abudu shetani. Azimio no ithonjeire rendekithia ria kurengana gicunji kia 3% kia mishara ya aruti wira a thirikari mubango-ini wa waki wa nyumba cia raithi, makiuga mbigega ya magoti ni hometi ya Kenya. Girifotera Kameme TV ritoreko ni Mohoro wa Ndung'u. Mwena-ini wake mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni aruteire mukana atongoria mwena wa mung'ethaniro bururi-ini kumana na itua riao kwanirira gucokereria mirurungano ya muingi ona thengia wa gukorwo maiguithanirie kumba kamiti ya ambunge ya kwaririria mateta mao. Akiaria ri mwena wa Ongata Rongai kaunti-ini ya Kajiado, president ni ugite ni meharirie gutafaniria mogaruruku amebaria marugamireire thirikari hari miario no angikorwo ucio niguo wendi wa Azimio, na akehita ndari hindi agwitikiria uthukangia wa indo cia muingi kuhitukira mirurungano. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto atinda mihango ya uruguria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia Nairobi, Kajiado na Bomet kuria ambĩrĩirie na kũhingũra gĩcukĩro kĩa irio nyũmũ mwena wa Embakasi na coka gũthiĩ kũruguria waki wa barabara kaunti-inĩ ya Kajiado ũndũ na kaunti-inĩ ya Bomet. Ni hĩndĩ ya mihango ĩno president arutire mũkana kũrĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro kũrũmĩrĩra itua rĩao kwanĩrĩra gũcokereria mĩrũrũngano ya mũingĩ, akiuga ndarĩ hĩndĩ ya gwĩtĩkĩra ũthũkangia wa indo ũrĩa umanaga na mĩrũrũngano ĩno ya Azimio. Nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati, ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea mtajua hamjui. Yes, enough is enough. Haiwezekani tena. Haitawezekana tena. And I want to tell them, wasione ya kwamba tumesema tuongee. Wanaona ya kwamba ati watatuletea mchezo. Mchezo hatutaki.
Azimio yanĩrĩire gũcokereria mĩrũrũngano yao mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte na thengia wa gũkorwo kũrĩ na kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa yũmbĩtwo gwetha kĩhonia kĩa mateta mao. Ũndũ ũrĩa mũtongoria wa bũrũri amathingatĩte gwĩtĩkĩra kũhe mweke kamĩtĩ ĩno gũtabania mĩario na gwetha kĩhonia. Kama wanataka mazungumzo, wachague kati ya mazungumzo na fujo. Kama ni fujo, hiyo tutawaachia polisi wapambane na polisi. Kama ni mazungumzo, tuko tayari kuzungumza. Si ni kweli watu ya Rongai? Mimi nawauliza viongozi wote wa Kenya, wakiwemo wangwana wetu wa upinzani. Mimi nawaambia, tumekubaliana juu ya mambo ya mazungumzo, tukubaliane vile tunaweza kupeleka Kenya mbele. Lakini kama hamutaki mazungumzo, hatuwezi kukubali mtu yeyote kwa sababu yeyote kuendelea kuharibu mali ya wananchi. Mamwe mateta marĩa Azimio ĩkoretwo namo megiĩ kamĩtĩ ĩno nĩ gũkuruhanio kwa mũmbunge wa Eldas Adan Keynan wa kĩama kĩa Jubilee na kĩrĩa maugĩte kĩrĩ thĩinĩ wa Azimio. Kenya Kwanza rĩu ĩkĩhithũria nĩ meharĩirie gũcenjia membao nĩguo kũhingia wendi ũyũ wa Azimio. No makehĩta gũtirĩ mĩario ĩgũthiĩ na mbere angĩkorwo mĩrũrũngano ĩno nĩ gũcokereria. Ni sawa kwa team ya Kenya Kwanza, every member of parliament is as good as the next. And therefore, if you want to decide for us who you want to play with in your discussions, we are ready. We are ready to listen to you. The only thing we are not ready to listen to you on is for you to have your cake and eat it at the same time. Akĩhingũra gĩcukĩro kĩa irio nyũmũ mwena wa Embakasi, mũtongoria wa bũrũri nĩ ahinyĩrĩirie atĩ mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa kũng'ethanĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ wambĩrĩirie gũciara matunda. Gũkũ akiuga thogora wa mũtu nĩ ũtanyĩtwo kũgua na makĩria kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ wa kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Mimi nataka tuteremushe mpaka next week mutaona tena bei zingine mpya, kwa sababu tunataka kulete bei ya unga irudi chini, ndio kila mwananchi aweze kujisimamia. Igũrũ rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ atarĩirie ũritũ ũrĩa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũrĩa mendekithĩtie harĩ bajeti ya mwaka ũkĩte gũkorwo naguo harĩ gũthaitĩra Kenya kumana na ngarama ya igũrũ ya indo ta mĩtũngi ya gas hamwe na indo ingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ amũrĩte Lieutenant General Francis Omondi Ogolla ta mũnene wa mbirarũ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ gũthinga ithenya rĩa General Robert Kibochi ũrĩa ũrĩkĩtie ihinda rĩake rĩa gũtungata. General Ogolla ararĩ mũnini wa Kibochi na nĩ ũmwe wa memba kanjũ ya ũgitĩri arĩa merĩkanaga nĩ mekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩa Bomas hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kũgeria kũgarũra maumĩrĩra ma president. Lieutenant General Francis Omondi Ogolla nĩ ahambĩtio gĩkĩro na gũtuĩka general na kwamũrwo ta mũnene wa mbirarũ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa mbirarũ, yugĩte mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũringana na mahinya marĩa ahetwo kĩwatho nĩ ahambĩtie ngathĩ Lieutenant General Francis Omondi Ogolla gĩkĩro kĩa general na kũmũtua mũnene wa mbirarũ. Ogolla egũthinga ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo nĩ General Robert Kariuki Kibochi ũrĩa ũrĩkĩtie ihinda rĩake rĩa gũtungata ta mũnene wa mbirarũ thutha wake gũkinyia mĩaka ya gũthiĩ kũhurũka. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ongereire kuga Kibochi athiĩte ritaya thutha wa gũtungata mĩaka 44 thĩinĩ wa mbirarũ, ĩtatũ yayo arĩ mũnene wao. Ogolla nĩ ũmwe wa memba kanjũ ya ũgitĩri arĩa mekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩa Bomas hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku, na kũringana na ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano mĩaka gũkũ bũrũri-inĩ wa Wafula Chebukati, kamĩtĩ ĩyo yamathing'agĩrĩria manĩre Raila Odinga ta mũhotani kana gĩthurano gĩcokerwo gũtigatumũke ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wekĩrirwo mũkonde nĩ President William Ruto. The message was that if I declared the final election results in favor of Honorable William Samoei Ruto as president-elect, the country is going to burn,
And he proceeded to tell us that the already skirmishes had started in the country. Kikuyus and Luos were already fighting. And he cited several slums, including Kibera and Mathare, on the basis of what he termed betrayal by the Kikuyus. Betrayal by the Kikuyus. That was his message. Right. Thiini wa mogaruku mangi maria matafanirio ma kibiraru, Lieutenant General John Mwangi ni abatiririo na gutuika munini wa munene wa biraru ithenya riria riranyitirirwo ni General Ogora. Mwangi na Vice Chancellor wa University ya Biraru guku bururi-ini giturwa riu kiria kiamurirwo Major General Said Farah. O President ya habetie gathi maafitha matiganite kuma gikiro kia Brigadier nginyagia gikiro kia Major General ali ni hamwe na Brigadier David Kipkeboy Ketel uria riu amuritwo gutuika munini wa munene wa biraru kurugamirira maundu ma personnel and logistics. Brigadier Stephen James amuritwo gutuika murugamiriri munene wa thukuru wa National Defence College. Brigadier John Mason Koimo akamurota kamanda munene wa Joint Command Staff College. Brigadier Abdul Kadir Mohamed Burji akamurota murugamiriri munene wa uthuthuria wa kibiraru niguo military intelligence, na Brigadier Paul Otieno akamurota murugamiriri munene wa kabuni ya uthondeki wa meri guku bururi-ini niyo Kenya Shipyards Limited. Kuringana na mawatho ma kibiraru maria moikaine muno ta Toje Rules, munene wa biraru agirirwo ni kuhuruka akinyia miaka 62 kana arikia gutungata itena ria miaka 4 ari munene wa biraru undu uria ugoka mbere wori ungi. Uguo ni kuga General Ogore gutungata kwa ihinda ria mwaka umwe tu, amwari na miaka 61 no president no amuongerere mwaka ungi umwe. Hado-ini ha Kameme TV, jitagwo Njoroge wa Kimani. Aya, tugithie na mbere atumia a itura ria Maganjo gicigo-ini kia ubunge kia Mukurwa-ini kaunti-ini ya Nyeri ni matafanirie mururungano muthenya wa umuthi magietha kihoto kia Julia Gathoni uria woragirwo na njira ya kurengwo kiongo ni ekinai aria macokire gwithara na kiongo giake kiria gitari kionekana ginyanagia umuthi uyu. Atumia aya maugite matigwitikiria mwiri wa Julia Gathoni uthikwo ginyanagia riria kiongo giake gikonekana. Mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Nyeri Wahua Ngugi na ripoti ino. Mieri iri kuma Julia Gathoni oragwo na kiongo giake gigithio nakio ndari athikwo undu uria utumite atumia kuya mathigina kumira tauni-ini ya Kiahungu nginyagia ceceni-ini ya borithi gwetha kihoto. Kuringana na Charles Gojiri kuma kuragwo gwa cũcũ wao matirimo na maabitha borithi makirumirira gikuũ giki kwao guturaga hema cia macakaya na marihi ma kuria mwiri wigitwo no kuongerereka marathi na mbere na kuongerereka. Tuka kuri DCI magatwira matirikitie no horo na ningi twacoka guti undu David Baki ngimacoka gutwira matwara mbere tutige tugambe guthikana ningi guti undu ngimacoka kwaya gutwira nginya tukarigwo thutha-ini wacoka kurigia tau ni mieri iri mithiru tuthikane tucoke ringi uigwa kiongo kiri hana koguo no ni wira ungi na andu maturagia hamaja hameo ni turenda yehere na tumenye kihoto kia mutumia uriku na tutirenda kumuthika atari kiongo na tutie uri ungi ningi urigirwo itura ngathi kwa atari kiongo tungeminwa ciongo ithuothe riu kwoguo ri gutaije kiongo maruta wira matwera ohoro mwega matige gutura matatũrithagia cũcũ witũ ndo ni akuire na matige kuona tari gikeno kiu. Marauga na thengia wa kwaria na aria makoretwo magithuthuria gikuũ kia Julia matiheagwo roboti ya kuria uthuthuria ukinyite. Twamuria ciuria atwirire atiriri ati nguire ikoragwo guku ri ni cia gwetha bangi no ti cia gwetha andu. Undu ucio ni watuturire muno na andu aingi muno makigia ruo ruingi muno ngoro tukiuria atiriri ta Wanjiku utai na kindu ri kihoto giake kingiuma ku. Riu makiuria mubunge wa gicigo giki kia ubunge mateithiriria kuona mari na guoya wa guthika mwiri utari na kiongo. Aiko matigotuhe kiongo gia cũcũ ri na matigotuhe nginya aria makunyitwo aya mekire ngero yo ri ithu tweta family turi ha tuti na kihoto gitu. Girifotera Kameme TV kuma gicigo-ini kia ubunge kia Mukurwa-ini kaunti-ini ya Nyeri jitagwo Wahua Ngugi. Thaa 3:33 tuikirie oro ringi ni ikereka ria keri tugicokereria tugukorwo tukiingira thiini wa ikereka ria gatatu.
Apostle Dora Marwigi wa kanitha wa Crusaders for Christ Ministry nyaretira a Kenya othe kigosho kinene kirega kurukana thiini wa Oharia Coffee Plaza kurigani na Kahawa House guku Nairobi. Ni gatano gwa kamweri 28 kwa thaa 2 cia hwaini. Kigosho giki gaukinyira imwe kwa imwe kwetuka ceceni ya Kameme TV na rwimbo ukaligithirwo ni Martin wa Janet and the Bad na aini aigi matongoretio ni Karago wa Muraya. Ni gatano gaka mweri 28 ceceni ya Kameme TV. April unaweza jishindia 1 million. Oh yes, unajishindia every hour na shopping voucher kwa wingi. Hii ni zile za 100k unajishindia every day, every hour. Alafu kuna grand mega jackpot. Hii ni ile ya 200 mili unajishindia every Wednesday and Saturday. Motoka, gari, kamata mita na moti, instant na loto. Paybill number 77700. Andika neno KTV kama account number. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. A night to remember. Norwich City. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Mwezi huu tuko na guaranteed 100,000 kila wiki. Guaranteed pikipiki lazima nipatiane. Guaranteed. Ukicheza na shilingi 10 unapata nafasi ya kushinda shilingi 5,000. Vile vile ukicheza na shilingi 100, 40,000 Kenya shillings in the next 30 minutes. Leo kuna nafasi murwa ya kukuja hapa ndani ya Tatua Bonanza live show Kameme TV K24. Mwezi huu tunapandisha mzuka na Tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV na kati ya shilingi 10 hadi 1,000. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kiagatho ni unyitaniri waku tugacokereria oro ringi. Aikari kuma mwena wa Gatundu ya rugongona ya Mohoro riu mahota kuninirwo nyota ya mai ya ihinda iraya thutha wa kambuni ya utambia wa thitima ya Athi kumerira huhirio 6 cia mai kuma demu-ini ya Karimenu. Murugamiriri munene wa kambuni ino engineer Michael Thoita ni woheanite kiraniro giki hende uhandi wa mite 20,000 demu-ini yo mihango iria yatinde gitafanio ni honge cia thirikari ruhonge rwa ucirithania hamwe na bengi tiganite guku bururi-ini. Thutha wa miaka mingi ya makaya kuma kuri ikari ya Gatundu, riu thirikari yahota kumahumura thabari ndaya cia guthie gwetha mai thutha wa kumerira huhirio 6 cia kumatambiria mai micii-ini kuma demu-ini ya mabirioni ma mbeca ya Karimeno. Murugamiriri munene wa kambuni ya utambia wa mai ya Athi wota ni uheanite kiraniro giki akiuga ikari ya Gatundu ya rugongona ya Mohoro no nginya mateithike mubango-ini wa uheani wa mai ma Karimeno maria riu mambitie kunyuo Ruiru na Nairobi. Already twina offtake twakite kuma demu-ini ino ya kuhe andu mai guku
wega nĩ mwe harĩa hena water treatment andũ area nĩ maranyua maĩ marĩa mathambie kuma hau kinya Kamwagi twina offtake ĩngĩ gũthiĩ ũguo nginya kwa Maiko twina offtake 6 iria irahe andũ Gatũndũ cierĩ ona mwena ũrĩa wa Gĩthũngũri maĩ. Thuita ugĩte ikari arĩa marĩ rũgongo rwa demu ĩno nao matitigĩtwo na thutha akĩranĩra waki wa tabarĩra ĩngĩ mũtitũ-inĩ wa Kinare ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũtambĩria ikari a matũra ma Gakoe, Kamunyaka, Kanyoni na Kĩaguno maĩ. Kũrũmĩrĩra ngucanio ya ihinda iraya waki-inĩ wa demu ĩngĩ Gatũndũ ya rũgongo, Thuita ugĩte nĩ mambĩrĩirie kwaranĩria na ikari a Mwĩmuto, Gatei, Watathi, Kajuku na Mwĩmuto gwĩtĩkĩria waki wa demu ya Ndarugu kũhanĩka. Maya mokĩte ũrĩrĩ mũcirithania mũnene wa igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie Oscar Ngote augĩte nĩ mekũhe kamweke gũthikĩrĩria macira ma mĩgũnda marĩa mahotometie ũiyũkia wa mĩgũnda makĩria ĩrĩa ĩrigĩrĩirio ũhandi wa mĩtĩ hakuhĩ na demu ya Karĩmĩ ĩno. Aikaria gũkũ Karĩmĩ ĩno haswa matirĩ na thĩna ũhoro wa compensation tondũ twakĩiguithanirie marĩhi mothe. Kĩndũ kĩrĩa ũrona nĩ atĩ andũ arĩa matarĩ marehera haha nĩ matirĩ maranyita mbeca ciao nĩ ũndũ wa maũndũ macio waigua ma succession issues. The moment marĩkia mbeca ciina National Land Commission no kũheo mbeca ciao andũ magathi. And as a judiciary we are going to prioritize those cases so that we actually deliver justice in good time for the people who are claiming their parcels of land here, to enable the project to go on unhindered. Therefore, we are going to prioritize those cases so that justice is actually delivered at the right time. Agote ugĩte mĩtĩ 200,000 nĩyo ĩtanyĩte kũhandwo demu-inĩ ĩno, anyiti itemi angĩ makĩranĩra kwambĩka mĩhang'o ya kũmĩramata kwa mwaka ũmwe nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yakũra na ũguo gũteithia kũgacĩrithia rĩera demu-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma demu-inĩ ya Karĩmĩ ĩno, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Onjoria taũni-inĩ ya Gathoge kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu no mahũmũke thutha wa thirikari ya kaunti kũrĩkĩrĩria waki wa thoko ya kĩrĩu mwena ũyũ ĩrĩa rĩu ĩrĩkĩtie kũgaĩrwo onjoria. Gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ augĩte thoko ĩno ĩkũhũthĩrwo nĩ onjoria arĩa makoretwo makĩenderia indo ciao mũkĩra wa barabara na makĩria arĩmi arĩa marĩrehaga mĩmera yao thoko-inĩ ĩno. Mwena-inĩ wao onjoria nĩ maugĩte rĩu matirĩthiaga hathara kumana na gũthũkanga kwa indo ciao. Makiria ya onjoria 300 taũni-inĩ ya Gathoge ĩmwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga mekinyĩtie thoko-inĩ ĩno nĩguo kũrika ithandũkũ-inĩ rĩa baroti nĩguo kũgaywo gwa thoko ĩno. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ minista wa wonjoria na iganda Albert Mũnene Njerũ. Thoko ĩno ya Gathoge nĩ ĩmwe ya thoko 20 cia kĩrĩu iria irĩkĩtie gwakwo nĩ gavana Anne Waigũrũ akiuga gũteithĩrĩria onjoria arĩa marendagĩria indo ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara na kwa ihinda rĩrĩ marĩ mũbango-inĩ wa kũrĩkĩrĩria thoko ingĩ 5. Thoko icio iria irakwo nĩ Kĩberegwe, Kiania, Kĩmbĩmbĩ na Togonye, icio nĩcio ici 4 cia mbere tũraka. Tucoke tũthiĩ tuongereire ũguo nginya wodi ciothe ikorwo at least o wodi ĩna thoko ta 2 ũguo. Minista wa wonjoria na iganda thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Albert Mũnene Njerũ augĩte matabanĩtie mĩhang'o na njĩra ya baroti nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania na onjoria othe nĩ maiganĩra, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ ũngania wa igoti. Nĩ twĩrĩgĩte kũbingũra thoko ya makutano ya tomato. Gavana nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ kwa rot andũ kũrĩa thoko ya Kĩthũre. Very soon nĩ tũrathiĩ nginya Karumande na kwĩna cingĩ nyingĩ. Onjoria taũni-inĩ ĩno matingĩhithire gĩkeno kĩao makiuga hau kabere marataraga hathara makĩria rĩrĩa mbura yaura indo ciao igĩthũkanga, no rĩu marĩ na kũndũ kwega gwa kwenderia kuona kũrĩ na maĩ, ũtheri na cioro nĩ njake wega. Nĩ tũrĩ na challenges nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa mbura, makĩria marigũ, makondobia ona mĩra nĩ indo ta icio ingĩrua nĩ igĩaga na kũthũka na itingĩkinya thoko-inĩ burĩa kwagĩrĩire. Tondũ thani nyendagia mboga na mboga ciaurĩrwo mũthenya ũmwe ũrakoraga nĩ ciabutha, no rĩu ngaitaga mboga ciakwa thoko ngendia gũtena thĩna wa mbura. No ũgũre sukuma ci ndoro-inĩ ona makondobia marĩtwo kũ ndoro no ũgũre kweri, no kũigua ndũrenderio wega nĩguo.
no twina sendi taici na thitima teno na murika muici taici na mai na security mundu wothe wa biathara ne kuigua atiriri ni arendi bandu bara bagirire. MCA wa Njoki-inĩ Timothy Kariuki augĩte rĩu arĩmi nĩ mekuona gwa kũrehe magetha mao na rĩu matirĩtumaga thabarĩ ndaya thoko-inĩ ingĩ. No ikorwo na thoko ya mboga ya itũngũrũ na indo iria ciothe na cereals ona nĩ tũraintendi kũreta andũ mamĩra arĩa marenderia kũrĩa BI macoke gũkũ thoko ĩno nĩgetha thoko ĩno ĩkorwo ĩna umithio. Kũrĩa nja nĩ tũrate mbia nyingĩ mũno no macoka gũkũ mbia ciothe itikoraga tondũ thoko ĩ bandũ bamwe. Rĩu thoko 20 nĩ irĩkĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana wa igũrũ ĩgĩtigĩrĩra o taũni kaunti-inĩ ĩno kũrĩ na thoko cia kwenderio nguo, matunda na irio nyũmũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko-inĩ ya Gathoge Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Gathoinĩ wa Kĩarie nĩ riboti iyo. Tũgĩthi kaunti-inĩ ya Embu, makĩria ma arĩmi 30,000 a ng'ombe cia iria na ngũrwe kaunti-inĩ ĩno nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na biogas ya raithi kuma kũrĩ mũigithia ũmwe, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũmagũithĩria ngarama ya kũruga makĩhũthĩra makara o ũndũ ũmwe na gũthaĩtĩra marĩa matũrigicĩirie. No na thengia wa tabarĩra ĩno gũteithĩrĩria arĩmi anini kũhonokia kĩgĩna kumana na ũhũthĩri wa makara, no ĩkũmahotithia kuongerera magetha mao ma irio na mahote gũkoragwo na mbeca mĩhuko-inĩ yao na nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra wega mũtũrĩre-inĩ. Teknoloji iyo ya biogas irira tambo kweremia nini matanyibirĩrĩte 30,000 ng'ombe cia iria na ngũrwe kaunti ya Embu iratanya kunyivio tamangu wa mĩtĩ nĩguo kũgĩa mavinya ma gũtũmĩra mĩciri. Kulingana na taaramu wa teknoloji iyo, ndoo 2 kana 3 cia gĩcoro kĩa ng'ombe kana kĩa ngũrwe nĩ kĩiganu kũthondeka vinya ũngĩtũmĩka kũruga mathaa 5 wa mũthenya na ũguo kũvonokeria mĩciĩ mĩingĩ gatagatĩ ka 4,000 na 6,000 wa mwaka. Home biogas ni teknoloji ya Israel irahota guteithia murimi wothe gucenjia gicoro kia ng'ombe kana kia ngũrwe igatuĩka gasi theru ya kũruga na gacoka kagĩa na fertilizer ĩrĩa irahota kũnyihanyihia ngarama ya ũrĩmi na akahota kuongerera maciaro make ma iria. Gũkũ teknoloji iyo ĩkĩrigagĩrĩria ũtemangu wa mĩtĩ itanyibĩrĩrĩte 14,000 wa mwaka, thumu ĩrĩa ĩraumana nayo thutha wa kũvecana ngasi nĩ ĩrerĩgĩrĩrwo kũgacĩrithĩria ũrĩmi mĩgũnda ya arĩmi, ũndũ ũrĩa makĩria na gũteithia arĩmi na maketha mengi makavota kuongerera mbeca mĩhuko yao. Ĩratigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ ahota gũcenjia gĩcoro gĩake gĩkamũhe gasi ya kũruga makĩria ya mathaa 5 o mũthenya na akona fertilizer ĩrĩa angĩhota kũnyihanyihia gharama yake ya kũrĩma. Inanisaidia sana sababu sasa situmii kuni, hakuna mambo ya moshi, hakuna mambo ya moto ulikosa, pesa imekosa ya kununua gas, kwa hivyo mimi imenisaidia vilivyo. Imefanya kazi yangu hiyo rahisi ya kupika. Hata mgeni akija kabla tuongee dakika 10 chai imekuwa tayari. Gũkĩranagira thirikari ya kaunti ya Embu nĩ kũthiĩ na mbere na kũgwatanĩra na igithia matiganĩte nĩguo kũgacĩrithia ũtũũro wa mũingĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩrĩtie. Vitha mũnene wa rũvonge rwa kũramata mabiũ Helen Wanja nĩ ugĩte nĩ marateithia arĩmi a ng'ombe cia iria na mbegũ na ũvoti mũnene wa kũvecana maciaro mengi na ma kĩrathi. Twina mũbango wa kũreta breed ya Sahiwo mwena wa Mbere South na Mbere North nĩguo mavote gũkorwo na ng'ombe nyingĩ toria ciĩ Runyenje na mwena wa Manyata. Mũbango ũyũ ũratanya gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa mũingĩ ũrĩa ũtũmagĩra ngũ wana kana makara mĩciĩ kwao. Numbers based on research is that every family that based their cooking and warming habits on charcoal and wood will use around 14 adult trees in a year. So just imagine that 1,000 families that are moving fully to renewable energy and stop using charcoal and wood will save 14,000 trees every year. Nilikuwa natafuta kuni sana. Nikitoka kwa shamba nikitaka kupika ni dakika 5 tu nimepika. Kama ni kuoga hata kama ni kuosha vyombo na chemsha maji haraka haraka. Niguo mũrĩmi ateithĩke na teknolojĩ ĩno arabatara kũrĩva mũigana wa 86,000 na no arĩvaga wa mweri wa kavinda ka mĩaka 2 na kĩna megia mũciĩrĩ gwake. Vandori va Kameme TV ni kaunti ya Embu nĩ mbita Dennis Fundi. Nĩ ngatho mũno makĩria Dennis Fundi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Embu, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩikĩria gĩkũnjo gitũ kĩa mbere tũingĩre thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ tũingĩre iharo-inĩ citũ, koguo ndũgetĩkĩre gũtegetũra mũtambo ũcio.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira mugigano wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Kiumia mweri 30 April. Thika Kiambu County, are you ready? Jamba ya rurire Muigai wa Njoroge niaragwitira igongona inene kuria Thika Stadium agikungwira 25th anniversary. Shemania na nguthi cia wini live Samido, Jose Gatutura, Ben Githai, Waithaka wa Jane, Martin Janet, Lois Kim, Salim Yang, Sami Ironga, Roya Junior, Kajay Salim, Nagyege. Poigera ne free. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ide tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Umako niki bagu ni gukora ukinyite guku thaa 4 Kaithiaga ndangari ike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramarisha atia kenjokire ndina mood cia gukwari